Mũrata wakwa, ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩ mwega, nĩ ndĩ thayũ. Ngũkĩhoka onawe wĩ thayũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Na ngĩhoreire o haha, no wĩra no gĩbarũa. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũrĩa mũgĩkoretwo mũgĩthiĩ na mbere gũsupport channel ĩyo yakwa harĩa YouTube, nĩyo Serio Nĩ Ndĩritũ. Na ngaigua ndĩkĩte mũno na ngakena. Rĩu kaĩ ngĩikaire o haha ngĩthagathagaga ka video kangĩ, ngĩnyua gacũrũ ka mĩanga. Cũrũ mwega mũno. Ndikĩkaga hihi we nĩ ũĩ wa mĩanga? Njiguaga makiuga wa madaso. Gĩa na mũthenya mwega. Ririkana guthũka harĩa YouTube o subscribe, o like, gota subscribe-ĩte. Ngagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno. Guthũka hau, ringa like button ĩyo, subscribe mũrata wakwa, nĩgetha tũkĩgerie gũkũra. Kĩoneki kĩrĩa kĩna channel ĩno nĩ kĩonekio nawe ũtangĩeterera kana ũtangĩtigithia. Gĩa na mahinda mega, gĩa na mũthenya mwega. Bless. Nĩ Ndĩritũ wa Serio Nĩ Ndĩritũ.